na ndarora nguona mundu gwitwo Jenga niwe wi standby kwana atia mundu gwitwo Mike Jenga ni ndihorerete yes kora kuria kwa mbari citu ni ndakuona na ndigwite kanae ona gatikwendeka ndakuria mwena ya Murang'a Road mugeithie muno niguo ndiramenya siasa ni irathi na mbere na kuihia ciande siasa itegerete no niho tukiri itie mieri igana ona aria maturamauga 2022 mutatuona niguo tutitramona muno na 2022 ni weno na getigetie mieri igana ona githurano gikinye koguo na riri kwanja ona tondu turakiaria ri uragithii wakora kundu ri nginya micii ni irathii gatigithukanio ni siasa kanitha gakora ni gekanite ni siasa andu ni magayukanire nginya riu micii ugakora muthuri wingi ni wa mwena uyu na mutumia ni wa mwena uyu na ciana nacio ci mwena uria ciana cio ni ngayukanu no tugakiririkania andu ati undu uria wa bata muno ni thayu gutiramakania ugathurira ukana ugeka atia niguo undu uria wa bata ni thayu na tukorania ona ugithuranaga ri mundu ucio urathura ena capacity ya gukorwo agithie gukuri na kaundu kangi Jenga ati urathii ugakora mwathia ngo ni handu haima na igongona onituge ni ona ni uthoni kana na ni uhiki kana ni ki kana na ni mathiko kwerwo andu marugame aria aspirants ri ni ndiratigwo ndi kana mundu ungi umwe andu magakiruga mothe andu ni ingi muno marenda bethe kwina andu ingi marenda kurugama gukira aria kari munyu uri ku wi kuria kwina andu ingi marenda gukana rugama gukira aria maraikia kura no tuwithi na mbere na asante ndamenya muno mama re mukwariria kiharo ni kianyu asante ni ngatho nyingi muno muthuri ti Njoroge twacokia ngatho na karibuni sana thini wa tabarira ya Kimuri rucini ruru matanya makwa tiaria hothe muratwirorera muri kuma ngongo ciothe ciumaga huho muri thayu nyitagwo Michael Jenga no muthenya ni njugaga ni thayu na handu hothe bururi wa Gikuyu ni njokagira hau kaingi handu hothe bururi wa Gikuyu waruma reke tuige thayu tondu ucio noguo ungihota gutuma tukorwo tukihotanira na tukorwo tweheranitio tukanitio na aria angi mataigaga thayu Jabaira good morning muthi ndona warero njomoa ye muthi ndaheo njongwai ndona gukire mukira mwite mundu wayaga kanyamu gakwana na riokagia ni njungwa ya muthuri wambere nyambe gukinyirie ngeithi nyingi muno ndari kuria St Stephen wa Jendi ACK na twaina muthuri murataka ko muno ugwitwo Right Reverend Dr. Timothy Irungu Gicere niwe bishop kuria Murang'a diocese ya Murang'a muthuri na mutumia wake andu agvata muno megoro njega muno kumanagia na hau nyingi turacoka ndira kirungu githie muno ni uminyo thea kanitha ucio maraja no nginyagia ngutware he mu vika wao wetwo mwangeranjire nake ngugeithie na make sure ni ndagutwara no undu uria wa muhimu muno ni ati ndina irwa riaku ndanengerirwo na irwa riu ndanengerirwo ngurehere itongoretio ni muthuri ugwitwo Isaac Mwangi akoragwo kuria UK na family yao yothe muthuri ugwitwo Shiri Kang'ata na mutumia wake urarugama MCA kuria Wango Ward ati no nginagia ngunyite guoko ithurano ciarika gutware London mugaikare kuria na mundu ugwitwo Isaac Mwangi uthio mucerere tu wiki igiri nakandwara kwa Wango aranjira hatire handu ataguta tondu ati niguaga no nginagia ukinyithie maguru bururi ucio na tuya na irigo riaku ri ngari-ini ndanengerwo irigo na irenge kundu kuu nyumite nginya na matumbi ma kiria ma bata kuria cie ngari-ini kuu indo ciaku ni ngukunengera ona njathi wa Kabui na njirire ndumuye njathi wa Kabui he mugunda mena guona gukugia maragwa ni handu na hau riu aranjira mena marigo ma muoyo no ni organic anjira ati tubangane marehwo
riu nenge kiuma ngikuria rire ukioneka tukireherwo marigo ma ukiria na nenge kitu kugeithia muno ni andu ngiambiriria kundikie ko wakiri CN wajao na Kimani no muririkana twara nake twaragia ndo cia kuria Kamukunji muririkana twari naka ira nario ira twari na Wambugu Nyamo okay King'ang'a Elija aragia mihango Njoroge ndanagioka riu ni ndiramenyire andũ arĩa mararũgama Nyĩrĩ amwe ndirĩ ndamaigua Elija Njoroge nĩ agire mihango ngamakiria Elija nĩ arũgama atĩ Gatundu North riu akĩnjiria atĩ aroneta gũtarĩ na ũtongoria agĩtware ũguo no ũndũ mwega tukambere na kiugo kĩa Mwathani Isaiah 57 Kamarika 17 Aithaia 54 Kamarika 17 gũtirĩ indo cia mbara igathondekwo cia gũkũhũra ikahota gũkũhũra we nawe nĩ ũrĩkiragia mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgũthitangaga nĩ niĩ ndĩgitagĩra ndungata ciakwa na no niĩ ndĩciheaga ũhotani nĩ niĩ Mwathani ndoiga ũguo kiugo kĩa Mwathani amen na njega tũkĩnyitaga ageni rĩ ndakwĩte ndikano kanitha itwa PCA atumia arĩa marĩa mbere a Women's Guild he mũrĩkĩtie kũhurũka ũretwo Hana wa Maithambuthia tukamũhurũkia mũthenya wa Thursday kũrĩa Kamia Ndagakanga pole sana family ya mwarimu Gitonga njega kwĩna maũndũ maingĩ kwĩna andũ marerwo mahana ini ndikano rwa nyina ini maretwo Oka ati mara mekuria kungi Nataka tunyite Daktari Juliet Kimemia. Karibu sana Daktari Juliet Kimemia. Ta ugeni na igenete ni gukorwo na inyo ni ihinda rĩakwa rĩa mbere tugeithanagiria cia rĩera-inĩ rĩrĩa twĩna gavana kuria Inoro studio no o muthenya no muhaka ndimũthikĩrĩrie na nĩ ndathimagwo mũno nĩ kiugo gĩkĩ mwambaga gũciana ithi na gĩkĩ kĩa ũmũthĩ nĩ kĩahe ũmĩrĩru thabarĩ-inĩ ĩno ndĩnayo ya gwetha gĩturwa kĩa gavana wa Kiambu enda gũtuĩka mũtumia wa mbere na nĩ ground ĩnjĩtĩtie nĩ gũthikĩrĩria ground makauga tũrenda gavana round hii ni mama tondũ nĩ mageretie athuri acio atatũ ground nĩ gwĩtĩte ground nĩ ĩnjĩtĩtie no ground nĩ andũ arĩa kũrĩa harĩa nĩ ndikanĩte ndiko cyo tuiguaga twĩna njega mũndũ atĩrĩrĩ no ndathikĩrĩria ground ground yakwa rĩ ĩtongoretio nĩ atumia tondũ na ndĩrenda kũmawish International Women's Day atumia a Kiambu tukoragwo tunyitanĩte nao twathondekire kĩũngano gĩtagwo African Women Leadership Network na ũmũthĩ the national chapter nĩ ratũhost kũrĩa Pan Africa Hotel nĩ ũndũ wa International Women's Day twĩna Dr. Jennifer Iria nĩ mũmũĩ mũno she's our country head na Kiambu twĩna chapter itũ nĩ ndĩrenda kũmawish International Women's Day njega na nĩo maranjĩrire nĩ marenda nduĩke gavana wao hau nĩho hanjĩtie wagoma kĩama kĩrĩkũ ngoragwo ndĩ wa kĩama gĩa KANU na nĩ kuma 2018 nĩ twathondekire kĩndũ gĩtagwo abotige nĩ twathondekire kĩndũ gĩtagwo Jubilee Coalition so we are the ruling coalition twanjie hau then Kanuri nĩ ũndũ wa kwendwo mũno nĩ andũ na mũingĩ twĩna alliance ĩtagwo One Kenya Alliance rĩu hau nĩho tũrĩ nĩ mahatha nyũmba ĩkĩ mwarata-inĩ mũtiramenyeka ũcio nĩ gũtwĩra nĩ ngũmwĩra ningĩ ground ĩyo njega nĩtũkwenda kũmenya ground nĩ kuga atĩa ndĩrigĩrĩria na mũnyui tondũ tũkwendaga gũcira nake ningĩ no ICC wa thirikari ya Nyoro na Waititũ Waititũ nda okuma hĩndĩ ya Waititũ
I have worked with all of them. Rĩu ndĩnja ndĩrenda rĩrĩ wĩra Nyoro tondũ nĩ ararĩkirie wĩra wake rĩ arĩkie athiĩ njuke mwena rĩu we Juliet hena Nyoro hena wa Matangi nĩ Senate hena Wainaina Jango na Kabogo hena first governor Kabogo Mutha nĩ araingĩrire last week Moses Kuria na hena mutumia wa David J wĩtagwo Mwende Gatathaki atumia tũrĩ andũ mũgwanja marĩ gĩtĩ kĩa gavana gĩtwe na Lawrence Choroge mandĩkirwo mũthenya ũmwe na Zack Kenothia SCS kucia thĩinĩ wa trade na ũrarũgama gĩtĩ kĩa Senate kũrĩa Naikuru. Karibu sana tugeithie kucia nĩ kĩrĩa mbere gũtũcerera. Thank you muno na ti Njoroge nĩ Karanja ndĩrĩa andũ rĩtwa rĩakwa nĩ Lawrence Karanja na nĩ wega nĩ gũkorwo ndingĩũka gũkũ mũthenya wa rũcinĩ kuma ndehe ngeithi kuma kũrĩ aikari county na city ĩrĩa njerũ mũno thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo city ya Naikuru na county ya Naikuru ĩrĩa headquarter ya Rift Valley na njuge nĩ wega gũkorwo na inyuĩ rũcinĩ rũrũ mbere ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ twĩna kĩgeranio kĩanjirie gĩa class 8 kone ndĩrerithĩria arutwo othe arĩa mareka kĩgeranio gĩa class 8 ũhĩtũki na ũhotani mũno makĩria akuma kũrĩa gwitũ county itũ ya Naikuru. Ũguo ona ndĩtwauga nĩguo nĩ gũkorwo ngĩũria aikari a Naikuru makorwo makĩndũma thĩinĩ wa mbunge ya Senate na niĩ nĩ gũcira tũcirĩte nao tondũ nĩ kwaria twaranagĩria na raia ti gũthikĩrĩria ground tũgandĩaragia nĩ andũ maragia kone tũthiĩte tũgacira na andũ a Naikuru na tũkeranĩra na tũkĩkĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũma andũ makorwo magĩthiĩ thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Senate. Itanaria mũno njuge twaigua gĩtĩ kĩa gavana ũrĩa kĩrarũĩrwo gwitũ gĩtĩ kĩrĩa kĩrarũĩrwo mũno nĩ kĩtagwo kĩa MCA ona ithuĩ tũrathiĩ mũcemanio gũkorio nĩ amarenda kũrũgama gĩtĩ kĩa MCA andũ othe makarũgama no gĩa Senate ngatigwo ndĩ nyike tondũ kĩragwo gĩtirĩ mbeca na gĩtirĩ resources no kĩu nĩkĩo ndĩrenda no nĩ ngũmũhe ũhoro ũcio mũno makĩria ya gĩtũmi thiĩ gĩtĩ kĩrĩa thĩinĩ wa itirĩ ithuragwo ciothe ithathatũ gĩtĩ kĩrĩa gĩtarĩ mbeca atĩ gũtirĩ kiti mũndũ aneagwo nĩ gĩtagwo gĩa Senate nĩ nguonania bata wakĩo na kĩrĩa kĩagĩrĩire gũtũkorwo mũgĩthura mũndũ njamba akorwo nĩwe mũratũma thĩinĩ wa Senate. So ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ aikari a Naikuru aikari milioni 2.5 na ikia kura milioni 1.1. Thank you. Na urani CS. Ndiratũrĩte ndĩ CA. CS roka kwa ruga. Ndirarĩ CAS na CS nĩ mũnini wa minister thĩinĩ wa thirikari ya Uhuru wa Kenyatta ta mũnini wa minister wa iganda na biashara. Ndĩrokire tondũ ũcio nĩ ũtungata wa kwamũrwo ndĩroka rĩu gwetha ũtungata wa gũthurwo he ũtungata maita merĩ no wamũrwo nĩ president na he ũtungata maita merĩ no ũthurwo nĩ mũingĩ. Rĩu ndĩrerire mũgathe president andekererie thiĩ njĩre andũ a Naikuru atĩ njĩtĩkĩre kũmatungatĩra andũ a kaunti ya Naikuru. Karibu. Tuna Charles mwenye karibu sana Charles. Tunajenga turagia atĩrĩrĩ itĩ ciothe cia Jubilee ciaheanwo waimu no kũrania tũroranagia nyambe njuge nĩ ngatho na nĩ ndĩmũkenu nĩ gũkorwo ndĩ haha tondũ ndikĩrĩgĩte no ti kwa gũka nĩ kwa gwĩtwo nĩ ũndũ wa benefit ya mũndũ ũrĩa ũragĩtwĩrorera nĩ ndire ya gwĩtwo nĩ njũkaga. Number 2 nĩ twaiguithanĩria na wakiri twĩ na haha ũguo reception marũa ma mbere ma president megũkorwo me mũthĩ anengere wĩra ũcio ararĩ naguo niĩ ndĩ na bata naguo biũ. I'm up to the task and tũgũcoka marũa mega matakĩrĩ na matha no mũtikamenya tondũ tũkũmathondeka na tũmaneane hatarĩ na njĩra nĩ nyoni ũrĩa makinyaga. Gĩtĩ kĩu gĩthondekagwo nĩ public service rĩu president yake ona nĩ harabatarĩka gũthondeka gĩtĩ iria itarĩ thĩinĩ wa katiba ciagĩthondekwo gĩgagĩcoka igagĩtuĩka nĩ ciatuĩka itĩ nĩ ũndũ wa mũcara na maũndũ marĩa mangĩ ũrĩa ũkiuma. He mũndũ wahete gĩtĩ gĩa spokesman no nĩ wa mũng'ethanĩro ndikũmũgweta TV-inĩ tondũ ndienda kũgweta andũ ngwĩciria ndathomete wega karisti kau ndiarĩ ho ngwĩciria na tondũ my brother ti wĩra wa mbere kwaga gũkorwo naguo rĩ rĩu ndamenyerire wena oima kwa bono ndamenyerire mũnene
ndamenyerire ona ma board ningituika president no kunina mawira ma board mundu kwendete da no kuhe board wake hiyo munye riu ni twarekicio ni tuthirwire iturehire ha no mundu kwendete on a serious note no gazettemen na kwanira maundu maingi we are there because we are passionate na nitwendete munene wa bũrũri na twikurea turoria ni kwega no he andu mathiũrũrũkagĩria hau moya atiriri Ngai kigayo he undu igayagwo na njira igitiganite no ngagĩkwĩra atiriri turugama ithe tukagwa na tugakorwo turi o haha kiamba ugatuika kwina giti gitari no ndu ungi tondu koina ngino rari wa munene wa Jubilee na ni eherera mundu rari na batu ni ukerwo nduri na ground na tutura tukeria ndu no nduri na ground ukaimwo kiu ukaicigi ruto kingimagio ni kimunene na riu kwanza ndegirwo ndirarugama ndigirwo amatike bunge ciuragirio kutanjira mawira mamoragirio kumunene njurio na ni riu turie thaici gwiciria ni gukinya handu andu mariganwo ni mawira macio magwitwo yeah I don't think it does. I don't think it does because if you look at andu aria riu twahuraga memona wa Raila au David Osianyi twaturana wa guku Citizen they are doing very well mekuria thirikari na meterie kwambatira meterie kurais norore andu aria magucagio na hau aria maturite matuhurite ri na ona kinya my brother ucio witagwo Kariri Jama nio marehete mundu witagwo deputy president in February nio mamurehete Kiamba na makiuga BBI can wait na riu tukiri mwena umwe tutirarwa February Paul died in March and your man wrote it to a Jubilee. What does that tell you about how these things work? Tu not only horo ekirigari ohana gweci ona horo wa matuiniri wenda watigana na gwe gathi na mbere no gakioneka yo bita tondu it's not, we are not really bitter. Those are things that happen and they come and go. Most importantly ni ati Jubilee na acenjiria ndu na rekira andu turona ta magiruta wira tondu number 1 kiama kuru ni kirona kakina identity ya gwitu and I think that was something we needed. Euro turafataraga tingituika turathi ku negotiate coalition political party tutogoretio ni tuju tugacemania na Orengo na Raila. I think it would have been ridiculous with the fact that how twina mheshimiwa wedete Jubilee na wedete munene wa bũrũri eta secretary general andu a siasa mwe siasa ni atena kwitiria mundu thini wa party primaries uri muguthaga kanini kega andu acio me hau niega ukaigua I think the party is in good hands na nego to tutwara the next level na abaira ndukamake maira mane meguka nigi no tugithukumagira kuguri tukaigwe no mekuo ni meguka nigi ndio na Osianyi mara benefit na retaliate no kona ithui tugaki benefit ndio yake it is strange that ukiendekana guka mundu rogite tapiu dukorwo wagite hau na mbe mukinya ithatu no ukiendekana ndora magiruta wira uria qualified for ni ukaga namba magana matano ma thate na mawira magathigira magana matano ma 20 watigirwo haria ona habe hadu na andu 10 magioneka magikumi makenda mbere yaku but anyway I think that is the way life is na gwiciria what one